So leo nilikuwa nimekwambia pastor anakuja na it's very wise Pastor Ona Kinyari, don't hide anything. Because me I feel my privacy our privacy ne invaded nyundo wa mom. It's good we talk. You know, he's our spiritual dad. Ne favor to kill her. And ne go convince. No ali pastor okay kamwiria mami athamire kanitheno athiagari. Oka kanitheno to thiaga. So me I feel mom needs help. She's crying for help. No. Niaretia help. Na nijui loneliness iyo mami akoragwo nayo MCA wiki. Shout a lot. Ona leo nikio uronele ginya arathamire guku. Okay. No one tari kaudo abnormal areka, which is abnormal. But we all the same way your mom really actually probably she doesn't hate you. Actually kiria ona nyona gatawe ekagari. She's crying for attention. You know tuikara oidwele nake. No. Then all of a sudden I met you and things changed. No. Tuikara hamwe nake. Now she really sees me. Yani danyonaga muno. But nema baby. But ameamka. It is okay. Onatia. Otagigerie kumurora. Na wakati ndirathi kumurora aga karurania mahoya make agandika mimi siendagi. Ndiye dawo. Okay, it's good to murora todo. Okay, she's my mom either way. Ni mami wito, mamu yeah, she's your mom and also. I respect her. She's my mom, yeah, babe. No nikurika ududireto omenye. Kumote ne. Kana kugwetera airetu age mari ega ginya. Trakwiratiriri. Probably mom afiraga you took her space. You took her place in her heart, which was either way was meant to happen. No. She feels no adunyire my only person. You know, from a young age we've been always the two of us. Just me and her. Nobody else. It is high time etekirira kirikaniro kyo. Yeah, she atiga ive. It is utangalia amani angalia niangalia tu. Let me check this time now. Hello, you're coming. Hello, Pastor. Brother Waigua. How are you doing? I'm fine, asifiwe Mwokozi. Asifiwe sana. Mko salama? Kabisa. Hey, you have a seat please. Asante. Karibu sana Pastor. How are you? Amen. Uko salama? Kabisa, karibu. Hallelujah, asante sana. Thank you. No, nikwe Pastor to my papa please. Kana gasari. Sawa. What do you prefer, Pastor? Water, juice, tea? Nipatie maji tu. I'm okay. Karibu sana Pastor. Mkoje? Tuko salama kabisa. No ahura na dorena. I know it will muno, especially when it's raining. But I'm okay, you know. You're very okay, yeah, sure. You right to know you. We're nyinyo. And then ona kuulite kana utaule. And then pia gari yako it's good. Yeah, iko sawa. Ni off nikilia. Yeah, thank God. Thank God. So yes. Tulioku na mwathani we are still pushing. Oh, and how's your mom? Mom is okay. Though hajaamka bado. Alio guku. Wow. Yeah. Okay, na kimuliko kinene kia gona kiwa uko ndarathama. No ajirete. But now I feel apart from where we kara uko gole, I feel niarenda help. She needs some help. Yeah. Okay, nidakwiritia atiriri. Nidakwirite mami oka goko gori. The only thing esiragi ohoro wayo. What babe? Yeah, it is okay. The only thing esiragi ohoro wayo. No witchcraft. No ajirite. Witchcraft. Onaga mutumia kwa hana tamurogi. Okay, every time we talk with my wife, imagine she went to even an extent ya gutwira gatutikaiga bedroom ito. She wants to listen everything that is happening in those rooms. So gafira tiriri, yes ni mami wito and she's my mom na ndimwendete muno. But I feel niraigirira maundu maitu muno, which is not supposed to be the case. I understand. Yes. Na let me say this. Your mom niturutaneti hara igona kanitha.
ndio ajiriria na ithui. Yeah. Okay? And she was very good. Yeah. Participation ya kanitha-ini alikuwa sa until anyitanire na maundu mao na we. Yes, ma'am. Pastor. So kidogo ni kuinteract. Noiwareti au? Noiwareti au? Na nini akata ndaigwa. Ndigimunege. Runa amutwalira riu tiwe kumuruma. Eguthi kumuruma. Riu maundu maya na nikiona ni ndaigwa ndinathire muno wanjuke guku nigetha so that we can discuss these things. Nigetha na inyu mutika ikio ningi mutego-ini. Ningĩ wanegereria akareniku. Ikija kuya kwa ile newera ndini. Kaura thambiri. Neti kwanza uzokete kuiga ngoti ya kwake. Murede ha. Ma'am. Ni uraririo. So no kigwa. So nikiona ona hari Ayuka mugeithie. Oro mucio ni wendaga uhoro wa gukirĩrĩria mũno maũndũ-inĩ maingĩ na gukirĩrĩria nĩ mĩena yothe gukirĩrĩria mũciari o ũrĩa hana Nima na inyuere mugekata mugakiranĩrĩria because maũndũ nĩ mokaga no gukora so many things are happening moritũ maingĩ so hatarĩ uhoro wa gukirĩrĩria then Ma'am. ndakora muthiathiĩte no nĩ ngirĩrĩirie. I have really given it my best now. na ndukunoga na mutikunoga. I am a human being, Pastor. I am a human being. Mama wakithaba niguo tena cenjia nguo. Mami. Riu nathukirie nginya kiratu kikiugua riu. Nyina igwa. Urenda kunjira tena. Nduna cenjia nguo, nduna we na wewe oigwa ndrakira katugeithanie na mami guko. Nini? Newe. No wabotire kuthoma Bible wega. Bible no wathomire wega tainamite. Ukama muikare thĩ. Kwegere mami. Ndo abe ikaikare. Ona ngihane ta ndirai kunyitoga ni tondu no ana Wakinyitogeni. no ajuria kiuria githa. No na ciana icio uri irakube gitio. No ni matingimbe gitio. Niki na ndi. Mundu umwe tu aigwa ndikimwe kwa kuheana gitio. Ni naigwa. Niki kiugo. Kwa mapepo ni mokagira ndirica-ini. Riu atire ni naigwa. Oh. Naturere. Hey. Ngukwira ni ndokwa ngeithi andu aithi tugituraga na kanitha ona ko we no agicoka no ndi we no athire. Okay, Ukigwa kundu gutari na roho ni kweherera yagirira. Riu atiriri nyina na no wega ona uguragwa no wega. No uhoro wa roho ri then hari thina muno mandiko matiraga atiriri ati ni tukamenya uhoro wa ma kana mukanya umanya uhoro wa ma na uhoro wa ma ni ukamukura ukombo-ini tathikiriria ungiago kurumirira uma wa kiugo kiria kiri kiama kia Ngai ndungiohoka gutoro urumagirira maundu wonage maundu matari ho. Nguo ĩno ĩkĩrĩtwo nĩ mũirĩtu ũyũ rĩ ĩcoretwo ndwĩ ĩno ya igũrũ blouse tone njora kindu ũguo nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ urona coretwo mũndũ ũtarĩ roho-inĩ rĩ ndangĩona nimerona coretwo ndu urona coretwo kinyina waigua tugitoko ita na nĩ maraka tugetikie nĩ kĩ coretwo manyaganyaga macio ma Ngai nĩ kuuga atĩrĩrĩ roho wa Ngai wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũrĩkũ. Aya turukia tu yakini kano Ngai tambetiga mundu gwitwo oigwa
nyina igwa nyina igwa tathikiria haha thikiria haha nigetha uhote piu gutaula maundu ma kiroho no nginya urikire thini wa ki kiugo nogo na kiugo gikorokire ni kiria kia no na kurikira kiugo ni kiria kia ma ukuona urionaga riu ino rauga ati ni exposed ni kuga ati iriku ndakagete thika ira igwa ino tigwa rauga ino rauga ni uhoro wa gutura rihora gutaura ni maundu ma gutaurana study bible riu ri reke tukembe tutigane na bible reke twambe twarie ndeto ino tondu riri na mundu gwitwa igo ni pastor wake na ni ajirite uhoro igo wake ni pastor wakwa ningi gituika pastor nani ni ati itagikuwi ni ujui no riu nawe ri no aregire mabundithio maria twekaga atia na nikio wekire atia koro wari wa methire itu ri tugituraga nawe no riu no agikire atia ono ndirenda ugatiriri ciana ici ni ciaku na nima ciana ici ni ciaku na ni urabatara gucitwara na njere yagirire na gucitara na ngai uria wama na niguo nawe riu nigetha umonie ngai uria wama no nginya ugikorwo njira-ini iria ri yama kana mbere ya mufiri ya pastor Kenya beju yodo wa mbere kira ni tamami na thikiriria tondu ndu no abata muno na ni wabata muno na hariwe tondu andu aya eri mena nyumba okay mena nyumba menayo na unyite wega tondu wira witu nawe akore ndungata ya ngai ogura ugari wira wa ndungata ya ngai ni guthondeka na ti kumomora na koguo mahinda mothe ona andu atu ciana ici tugicitara riu ni atiriri ni naigua tigana andu aya ndakwira aya ri uyu ri ni muthuri wake mandiko mauga ati undu uri uramakia ni ati waigua ngirite uguo ati mathire kunyanika marathire kunjambia kuri ningi ugukite kuthomera kana kumatara niyo ndiratara no ri haha nawe uthikiririo ndiramatara tondu nawe ubati kumatara atia wa mbere ri mandiko matwiraga atiriri eri magunyitithanitio ni mwathani gutiwagirwo ni gukau gatagati riu riria ukite tondu makihete uhoro ugoka ugauga ati guku ni kuo na ndukuma uyu niwe mwana wakwa kuri ari mundu akoragwo hari utonga wa kiuri no tonga wakwa ni mwana uyu na riu utakire gikuo we ukire gikuo na gikuo nikio kibati gutigithania andu eri ni urona riu nguo teno ekirite ina makanya tamayari nona maruga sitani aingiritio kaingirio ni pastor ni kuri undu muthuri wakwa njira riria utagukite na mam daumaho anjira ndigetigire kwaria njarie maundu mothe njarereirwo ngarereirwo ndokiarie uyu ti wa munene wanyu gakiro ndikionurwo atiriri riu naiko ungaine no waguthirire andu iko uthirite nduiko utatigite ka ungai marionekana maciaro riu maciaro ni mo mayo thina mbere my sister every time no menye kuri okurara wanyanika ni ndirakwanika ndiraria ma ndi mbere ya ngai ndiraria ma riu no na ndeto icio atamenye kuria kurara urega gweterera andu kanitha ndiraria maheni singengojea watu kwa church thina mbere pastor ndiri na thina ni mam guka guku I really have no problem because she's the mother of my husband and it's the best thing that God has given me. Very true. Na okay wagakiario uguo ninaigua mamdu hore tuigwe mami ni kariki okay thina mbere ndari anegenera waigwa na ni wega waigwa ni amwendete piu by the way ona riria niendete nyina nita gutinda ukithoma ni bible iri urathoma utire bible urathoma mama no ni conversation tuli nayo thina mbere we thina mbere ndirarega relationship yake
na mwana wake Ni na mwana nĩ wake. njega. no And rä u kä å she ria nä likes- atä rä rä ona tå ikarä å guo rä njetarä ire njikarä te thä å guo ngeterera outsider oke athå kie må ciä wakwa Outside. Mami outsider no. huyu He's our pastor. He's our pastor, mom. pasta å rorete andå makä anä ka nyina na agakira Nguria te Rĩu mami. rĩ. Ni sawa, tiga nguria kiuria mami. å raregete kå meta gwaku Tiga kanitha-inä nguria mami, tiga nguria kiuria mami. må kä ra må nyanä kage njikarä te aba Mami tiga nguria kiuria. Maranjĩtire gwa na nĩ njũkaga ona Pastor. rĩo tũrarĩ gũkũ. Pastor, akijuria mami kiuria kimwe. ndä rona kå rä a mwana wakwa arorä ra Mami tondu ngiuma kanitha kau gaku guo nä guo ndonete Mom, come on. Listen. Learn to listen. Tondu number 1 ni uga ni ukure pastor wanyu guku gwe. No ndeto muthikiriria. nä aroka kwanza nä aroka thaa ici Ni ukire tumuthikiriria. Ni ukire tumuthikiriria mami, pastor wanyu. If you want us to listen to your pastor, abethikiririe pastor witu mami. Na nyambe ndĩmwĩre atĩrĩ njĩre your mom. Na rĩu ĩno I'm speaking this with authority. From God. Okay? Tondũ rĩrĩ yakwa Kũrĩ- maandĩko mauga atĩrĩrĩ nĩ njĩra kũrĩ njĩra cioneka ta irĩ njega mũno rĩrĩa mũndũ aragera no njĩra ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ gĩkuũ. Sasa Very true. kũrĩ njĩra o rĩrĩa waumire ngwatanĩro-inĩ itũ ũgĩthiĩ maũndũ-inĩ ma andũ kũroterwo Yanyu. irato yanyu ĩni ngwatanĩro ithuĩ tikwanjĩrĩire koguo kå u no kuo å ngä enda må ndå atå rä å rä a å tå ire wombete kå haya nĩ ndiohete mũndũ we korwo nĩ ngĩohete we ũngĩkĩrĩ wauma nĩ ndũngĩgĩtũraga ũguo nĩwona mũndũ nĩ matuakaga atĩa matuatuaga rĩu we nĩwona andũ iganĩire hau no ndĩrenda gũkwĩra thikĩrĩria ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Pastor, Atĩrĩrĩ, it is that difficult to yeah, deal with, yeah, mami. I understand. I understand. Nikio ndiruga atiriri. Ona rĩu you know Pastor, Harĩ tũrona nginya nĩ acurirrie mbica yake kũrĩa. Nyone nyũmba itũ. mone ona ni ndarĩ må thaka ndarĩ kuo Ukiri muthaka nginya ici mami. Pastor ona tũtirekaga nginya mahoya nĩ atũkagĩria thaa cigana Ndakenda. Thaa by force by force thaa kenda atĩ no nginya tiũgũgĩũkĩra thaa kenda na mũhoya no mahoya ona Ngai ndahũraga andũ Niwe kĩgoko pastor nginya nĩ amamũrire mũrango wa gwitũ. Agĩthũkia mũrango wa gwitũ. nĩgetha atua gũka gũtwĩta aka access. Aka access, she can access that room There is no anytime. privacy in Nyũmba ya this gũkoma. house. Bedroom itũ. There is no privacy. ici nĩ ciana ciakwa atĩrĩrĩ nĩnaigua we ũngĩrwo ũkorwo na kũrĩa ũkomaga rĩ gwaku rĩ atĩ gũtuĩke atĩ mũndũ arĩingĩraga huru enda kũingĩra no ũkenine ũguo ndĩrameire makomage na nguo Mami ugakora maũndũ mamwe magĩthiĩ na mbere ĩyo room ũkora maitho na ti gũtĩrĩ. makomage na nguo Mami, nguo ndĩrakwĩra. To ũguo pasa ndingĩkuhĩrĩria mũthuri wakwa nginya njikarĩte thĩ ũũ haha sitting. please atĩrĩrĩ nyina igua ũguo ũreka that is not right let me say with authority it is not right ti wega ona hanini nĩ ũrathũkia family ĩno ũbatiĩ kũmĩthondeka no ndũbatiĩ kũmĩthũkia arirĩtaga maũndũ mothe na kwanja niĩ pastor kaĩ ũtendete mũrũgũ tondũ korwo nĩ mwendete ndũngĩreka ni nyendete mũthuri wakwa na kĩrĩa kĩothe kĩramũthũkia nĩkĩo thũire atĩrĩrĩ mũthuri waku ndarĩ ara complain mũtumia wake atangĩ complain tondũ wa rĩrĩ cabaci niĩ ndangĩkorete ikarĩire cabaci harĩa cabaci agaikarĩra ona ngĩrigũka atahĩaga Pastor rũnĩ nginya nĩanjia kũhĩngĩca. Rũnĩ anjia kũnyita nginya mũthuri wake rĩu. Kũhĩngĩca mario. Kũhĩngĩca mĩario. auga atĩ We. ndauga atĩa Uga atĩ mũthuri waku ndarakaraga. Mami, ndakwĩra atĩrĩrĩ knowing very well. ndakwĩra atĩrĩrĩ ũyũ ndamũkorire aikarire cabaci ĩrĩ kwanza ĩrĩ rũgĩo-inĩ Tiga wĩna mama atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ndĩmũĩ sasa mambo ya chapati nĩwarĩkia ndirĩkĩtie tondũ nĩndĩrenda ũiguo nawe ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ family ĩno rĩ akorwo nĩ ũrenda ũrũgame achilia hii familia hapa ni kwake mũciĩ nĩ wao na ndũkariganĩrwo atĩ ciana ici nĩ ciakwa mũno mwana ũyũ nĩ wakwa gũtirĩ mũndũ ũregete rĩrĩa ũyũ okire gũkũ nyũmba ĩno kana okire kũrĩ mũrũguo nake atuĩkire mwana waku kamĩtwo gwĩciria ati ũhoro wa gwĩciria tondũ ũguo nĩguo kũrĩ na tini ndĩrauga nĩ maandĩko ĩno yaku kaĩ yugaga atĩ kaĩ ĩno karĩ ĩrĩkũ rĩu rĩ ĩno baby nĩ ĩrĩkũ yakwa ti exposed ta yaku
yakwa ni ama. Pastor, Bible no ndetagira mundu amehutia. Riu ndigenda kuruta ndoro riu reke ngwire ona inyuithi mundu uhoro wa Ngai uria mundu akurimene matuatua. Nona? No ndauga atiriri no ndagitua wakwa ndukahane torenda kuhandira wakwa. Ndauga atiriri ati njira kuri njira cioneka atari. Nĩũrĩkirie fellowship. Niĩ ona nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia nĩ ngwenda tũhoe. Huko ni tuhoe kama ile maombi imefanywa huku imetosha. Acha, ni ndiuma gũkwĩtwo. Ndiuma gũkwĩtwo. Na hatuhitaji maombi ingine. Njokire nĩ ũndũ wa gũkwĩthitiko. Ithi njiguũjũka. Nyina aigua. Ngũhoya we ndũ na thĩna nĩo nginya ngĩhoe nĩ ũndũ wao na nĩ ũndũ wa mũciĩ ũyũ. Onawe nĩ ũrabatara gũkĩmenya kũrĩa ũrendwo na ũtarendwo. Nĩguo for the very first time mama akĩrega mahoya. Na nĩguo atindaga. Mama arega mahoya nĩ kĩrĩa nĩguo tuhoe. Atindaga makenda tweterere kanitha. Tweterere kanitha. Rĩu ndauka kũhoya nĩ ũndũ wa aya nĩ acirika kũhoya. Sasa na ndauga gũtirĩ. Ndikũhoya. Asa. Mahoya marĩa maiyũrĩte tu. Marĩkũ? Tiga kuongerera maroho mangĩ. Maroho mangĩ tiga kuongerera. Pastor nĩ ũkũhoya please. Nakihoya. Nihoya. Na mimi tukadistract mahoya tafadhali. Tukadistract mahoya. Ningakira gutira hoya. Katuhoya. Nĩngwendera kwĩra. Niki nyina aigua. Niki what is wrong? Ndiora ndambiria gwika atiriri. Pastor, ndambiria just let it slide. Let it slide. Tiana kitoe. That is our normal life, Pastor. We are used to it. Okay, reke tu. Hebu niobese. Pastor. Eti ndio. Ndweke hoye. Iji ndikumutiga ukwenda kumahora. It's okay. Lakini nipatie nafasi ni. Reke tu hoye. Awadhi ni warito la Yesu. Thank you ni todo wa family ino. Baba katika jina la Yesu. Nidalega meya nidalega. Amen. Ma'am, take distract mahoya please. Chatuone. Baba katika jina la Yesu. Daunyoke thank you makwa wainga. Daunyoke thank you makwa wainga. Kejeda na kengumba nguo njeru yohonokio kwa wainga ni digaso okagwa kerenge digaso okagwa wainga digaso okagwa kerenge digaso wa kerenge digaso okagwa kerenge digaso kagwa kerenge digaso okagwa kerenge digaso okay niko tedadi wa kerenge digaso okagwa kerenge digaso na tugekaga uria ri still ona tukimit wa wainga digaso kagwa kerenge digaso ka nigetha meantime and haria kujira uhoro wa psychiatrist ri I think you can still think yeah. Thank you so much. Thank you so much. So much, Pastor. Let me. Pepper. Father, in Jesus' name, take over. Pepper. In Jesus' name. Amen. Pastor. Asante sana tunashukuru. Mami ni bisare kuduna atani huko. Mami ginya kudharali maboya. Ni muko njirite pastor ni aroka. Atakiro ginya tukwira mami huko wewe. Did you tell me he is coming? Did you say unatulio yoka? Ona weli uko ni ndina right ya gukora guko no gutiri mundu. Mami ni urathukiria maundu makwa nitamenya serious on a serious note. You didn't say you were coming. I didn't tell you the pastor was coming. So it is tit for tat. No. Tit for tat mami. Na ndauga atiriri. Ni ri. Mundu nejera ko maundu makiapeni nyumba eno. Mom, let me I tell am you. part of this family. Mom, you are my mom. No ningokwira kaundu kama uguo. I'm part of this I family. make the rules in this house and you have to follow them. I make the rules. Ni ndire mukaguo unjathe. Atha mukaguo.
wano gamamire wano wikara kwa mami wano gale muthimo ndie Mom, ona wina nyumba yaku gicagi mami. You have your house. Mom, did not mukinegenania na your son. This is too much. Please. No, mami. In fact, handu ha munegenania ngurehere tu mai mom, you need to calm down. We. Urora ndi muguruki. Ni na dina ugo. We. Mom, you are too much now. You're coming too much. Ugize dia yore kirete. Mom, do wo wara ugishejia Kristo ndugweno no yoturite nayo withambaga ukamisha. Kuri akuje kirete. Ngwicire ndaguthambia mami. Kwina mundu titete athambie guo. Oyo ri araregire ko ndamberia nguo. Utakirutaga mom. Rutaga iria tekerete nguo ciothe ndokete nacio ire mwiri. Ire kore bucket ire kire ndogire ndokugurira mundu mukuru nguo. Ni ndigokorete ngorete ngikoremera. Itwaruge dikama mukabu aborire nguo. Listen so that you can be able to understand. Oche higwata kuiraga agioka. Ni sawa. Eti huo oche higwata kuhuragira thimu. Yes. But this time round agioka re ndiamenyaga na ndwamenyaga. Yes. Ureitoi kana ni kuhenia waheni. Ujoria atiriri. No, it is okay. Ona ni sawa tigana na ndeto ni agiukire ndwamenyaga kana nyokaga kando. So what is your problem? My mother coming. Yeah, and she's here already. My problem is dirahota go survive na kiari ha. And you know why? Why? Every time ni vita, babe. Every time ni arakari. Eti si ukiona kwa vita si unaachana na yeye. Kwanza babe, ndio togi kinyagwa iki. Ati niachane na yeye. I'm a human being. See you live alone. Tuikaleta kahida kama. Niko kemwa hehe. Umefungiliwa mahali. Ni ushinde kwa ukimchokoza. Si mwanzo kuchokozana na yeye. Babe. Acha kuuliza aje, nakuuliza aje. Ndenda gukuria atire na uthikiririe wega muno. Umenye kwira kwa ninyo Nema, higweria ya buore. Did you even try to understand what happened? You broke ulimgonga. No. Wakimuhurire. Babe, mimi niweza gonga mama yako. Ni makotari. Ni makotari. So I'm supposed to hit her. No. Unaonga mwanamke mzee mwanamke. Uraketo unaweza kaa ni moko. Unajua hata mtulia defense. Unajua watu ni kaa ni moko. Unajua hata mtulia defense. Mbona unaniuliza hivyo hata wewe? So mimi I've never hit her. And I can't. So what happened? Kama kaula ndoka babe, skiza. Waiwani ugo thikiriria. Ndoka jitawa hiyo. Gwetedo. That's not what you call me. Norea ugeneti. Do geneti ona hanini. Na dira ko. You don't like listening to people. Go unaenda kudhikiria au unaenda kudhikiria ndo aliagi. I know you are the man of the house. Yes, you should respect me as I am. And I do that. Nikyo kile chakula kama udo mothe mali mahapenda. What happened? Niambie what happened that day. Babe, don't meteja. One round. Yes. Gyoka kurehe. Yes, ndimuhuragira ngushia. Na nikyo tamuragira. Tekegwire nikiwathie nabe. Ndiria okire ari mugeni na nie ndiari na thina na nitwaikaraga nake wega wako waririkana kuma hingo yothe mimi sikuwa namuuliza kitu na sikuwa onaje ni gukira ndakiraga babe ndathire kuoya nguo uria kawaida njikaga ni kuchukua nguo nginya ngitwara machinire. Do you know she came took them na agishiruta machinine theinie akiuga ndikoragwo ndi murogi nikoroga nguo cia na akiuga ati as long as are muoyo ndikanahutie nguo cia. That is what she told me. Number 2. Did you know that? You didn't. Number 2. You didn't. Doye ugo. Okazira ni ura muhurari. What do you expect me to do? Hiko shode ni umwitikagia. Number 2. Hiko shode ni umwitikagia. Number 2. Number 2. Nwalikana riria ndakwire ni ahura. Na hiko ni ndamura na gete. Hakuna kitu nilikuwa nimemchapa naye. Mimi sikuwa nimemchapa. Number 3. Nwalikana riria kwira gate thimu ndahuragirwo. Atengehitha kioro. Hakuna vitu kama hizo. Na ginya ogera tuthie kwa Safaricom. Number 4. Tutoe hizo hizo. Number 4. No,
babe, you need to listen. Todo dwaje kirie maundu macio mothe. Nwatiguire maundu macio mothe. Dwatiguire todo macio mothe. I listened. Did you? Yes, and what did you do about it? I did nothing. She's my mother. Did you hear mami? Ndakura kwa muhore babe. Solution yake. You just need to know how to live with her. Now imagine we can take a week you can lead that to kanenya dio ile sigana. Imagine how long you've lived with her. Imagine now she's been since I was born. Kwa hivyo mimi nijue venye nitaishi na yeye. But yeye hajui venye ataishi na mimi. Ngoja tele ugikiri manena nyoka le. Ugaterera kinyoka le kade nyoka. But as much as na nderara nguikara na akeli kaya take utakura nguikarania na nyo nani. You're supposed to understand her. You're supposed to understand her. Wagire kumenya atire mutumia mukuru and as you age ora mundu athekuraga no gwakora agikudea mutumia mukuru nani aramenya urekaga kwanza nyambe ngurie bebre panti zangu alikuwa nakutisha za nini ajiria ati panti ni hoyagiro ni tora gwati ona urabia ko kimunegera panti yako agutaje tagwari bafu mtu alireke atia wone jaga yake wewe kaibe boto na kake kitu kinafata ile gwetia taulo kwa nini akutisha kwanza no menya higwe pastari ku bebe tuno wewe ura kumutolea pasta kawe na kumuona nawe Msikiza sababu mimi nimefika mwisho. Ndiramenya kile kirathi na mbere but something is not right. If something is not right. Hiko hiothe akwiraga maundu ria matauma. Hiko hiothe sijuka mumenuti. Akwiraga maundu the opposite. Alafu akenagira riria turarua. Kila wakati nona nginya ndendaga tukuhaniririe. Ucio ni muciari mwega. Urendera mwana wake gikeno. Na fatire gukena riria twina bond. Afataira gukena ria twina gikeno hingo ciothe riu tondu thaa ici natindaga kiuga ati ndi thata ri babe ni ndi thata it was our plan nyambe ndikie masters nawe uriki uria ureka turugamie maundu ndo tukue na time yetu ya mtoto na tukahota kurera ithuothe utari mundu ureka maundu maingi no tindaga kiuga ndi thata tindaga kiuga ndi murogi nirimo anakwira uguo nirimo anauga uguo nginya mbere ya mutungatiri na mbere ya ratake akatinda kiuga awa moyo niyo wega nginya kugira uyo demani wa club alikuwa amekuchiti mara ngapi bebe higwere augire ati nikula ndugwaragia na othe muinire ngeja kurigia no turute kira kwa safari kwa wone kama muthenya ucio kwina mbate ya hurine but anaku advice wale watu wenye walikuwa wanaishi kuweka yani watu tu wanataka kukula pesa yako bure. Sasa okay sawa. So what do you want me to do? I want you to wake up babe because you're asleep. I want you to wake up. I want you to wake up, open your eyes. Wone haria maundu mambiririe na wone haria ratwerekeria. Gikeno giake riria tutari na thayo. Gikeno giake na tutari na gikeno. Gikeno giake riria maundu matari sawa. Because that is our mission. Gikeno giake ni tutari na thayo. Na tutari na gikeno. Ebu babe kumbuka before akuje. Ruginya ukora muginya na mana 19 years. Utihigo wina gikeno. Kwani babe marriage ni ya nani? Kirekaniro kiugete ati mundu ni agatiga nyina na ni agatiga ithe. Matuke kindu kiu wewe etekerete gutiga mamu wanyu na mimi sisemi hata muache watane na yeye basi be gutiri na gitio wa gutidagi turagaraga nona kama mathe ataturaga gwitoka na ono kaithe ndokaga cokete ni ndirarega gicira no atirire be agutura gugu alafu na thino na kwaturaga gugu na gatu advice agatuteithia nginya uhoro wa gwicirio nwendete uhoro wa family ye ni murimi ni arenya guoko kurathime uhoro wa ng'ombe na mburi kuri igo itara gathi agakwira undu uhoro wa kuongerera mbeca ciaku uhoro wa tufataire gukorwo tugiikara ari atikaria athi akanjira mutumia afataire gwika uu na afataire gwika uu. Tell me babe. I see where you're coming from. So it is all about me and you babe, it is all about our marriage. Gikeno gitu ruta ebu imagine babe waikorwo twina mwana thaici mwana ucio angirona maundu mariku haro cihana ati na ati daha akiuga ati jiare ureciria waikorwo thaici uguo niguo ari ni agucenjia just open your eyes and see na wone maundu ti uri aramaiga kuri kiri ararothereria